Yes, kabisa. Mwiroreri wa Githaku TV ni ndakugeithia ndenyihitie muno ni njitagwo Macharia wa Wairimu na guku turi gwitagwo Nature Breeze. Na Nature Breeze ni handu hega muno, ni handu ungenda gukorwo wina timu yaku murenda weka kindu gitagwo capacity building no muka guko Nature Breeze haria andu magonanaga ati ithui no twende guthi handu tukuria kaburi mungiuka guku mwi sawa handu ungitwara family yaku outing moke ciana ithake icuhe we Nature Breeze we sawa ni handu hega muno na hamagegania na ti kuru kuraihu ni haha Gikuyu andu hetagwo ha muguku ungiuria Nature Breeze we hau ni ukurehwo na ni ugukorwo ukinyite handu hega ona we mwene mundu igua ni ngwenda guthie handu nguthie nduge jigue ni ndaigua wega andu nguthie itha ngome uguo handu hena riera very cool nginya ndigirire ati meciria makwa ni mahorera no ukorwo no hiki ni wenda gutwara handu hatari na manegene handu hatari kambi ani uhiki wa kambi uriagwo ni everybody mundu wothe muhutu aigua kwina uhiki akeruraga kaingira hau handu utekwenda kuingirana na andu you want to have a private wedding no ukehaha ono hiki ucio ngi urenda andu ingi kiharo ni kinene you can come ukenda confirm uhoro wa Nature Breeze no uhure namba eno 0722 813 357 0722 813 357 ugiura namba eo ni ukwarana na management ya Nature Breeze. Muthenya wa umuthi ni muthenya mwega na wa magegania na ndarikania no horo wa Nature Breeze gwirire mukawa ngithie kuhuruka na family yaku mukawa wina privacy security ni very high na ni kundu kwina bici professionals mukawa witagwo Elementaita Stopover Hotel we haria wahituka handu hetagwo Kikopi mwena waku wa umotho wahituka Kikopi umitana na Nairobi ni ukuona na bande ne dune cia handu handikitwo Elementaita Stopover Hotel na umitana na Ikuru mwena waku wa urio utanakinya Kikopi ni ukuona Elementaita Stopover Hotel kundu kwega kundu kwina bonfire kwina parking room cia gukoma ni theru muno makiria we hau ni ukuhota kuhurukia meciria na ku relax wakinya ku Elementaita Stopover Hotel. Umutho ni muthenya wa magegania muno ndina ndungata ya Ngai etagwo Pastor Kaja Nelson Kaja le pastor kana le apostle jetagwo apostle Nelson Kaja ni mundu wa Ngai na reke ngwire mwiroreri akorwo nduru wathikiriria kiko kia Ngai gikeganio wega toria mandiko ma Ngai maugite ati study to show thyself approved to God, a workman that needeth not to be ashamed but rightly dividing the word of truth. Umuthi ni okugwa kiko kia Ngai gikidivide rightly ni mundu wina maguta ma Ngai ni mundu utungatite miaka mingi muno na ni mundu rugitwo akahia haha na ni ngumurehe kuri we nigetha tuthie na mbere ndungata eno ndimirehe kuri we na ngwihoe witikire gu subscribe thiini wa channel eno. Karibuni sana Apostle Nelson Kaja. Amen. Karibu sana. Thengio muno. Guko ni gwa Githaku TV niguo na ni turaririirie miaka mingi niguo kumara ndanjiriirie platform eno ni njui but Ngai ihinda ria kinyanira ni athondeka maundu ni athondekaga na magathakara niguo. Karibu sana. Ni ndakena ni Ngai ndendu ukinyire andu aria me America, thengio andu aria me UK, andu aria me Europe guku Kenya. thengio This is a big platform. It is. Na ni njui na ma ati Ngai ni akuhaririirie tondu wa muthi mwathani arogos la Ngai ni oyo muthi ni oi geithia mwiroreri. Amen. Na we introduce Ngai arogos. Yes. Ndakena muno mwiroreri wakwa mwathani Jesu arogocwo muno otoguo ndiratangathwo ni mundu wa irimu niguo ndimwitaga ndungata ya Ngai njega tutungatite nake muno na hĩndĩ ĩrĩa njĩraga nĩ ekwenda njuke nĩ ndaiguaga ũndũ ũcio nĩ wa gĩtĩo na ona nĩ ngĩigua no nyende Ngai ũcio arenda kũgocithio na ndĩmũgocithie platform-inĩ njega ta ĩno. Mbere ngũcokerie ngatho na njoke ngũcokerie ngatho mwĩroreri na njuge Ngai akũrathime muno. Nĩ niĩ Kanja ũcio Nelson Kanja na rĩu aranjĩta ngaririkana ciugo cithiaga thĩinĩ wakwa rĩrĩa ndatua kwaria rĩngĩ ngera andũ brother Kanja nĩyo my original title na nĩyo njiguaga ĩkĩndĩa ota njohi tondũ nĩyo ndamenyerire gwĩtwo ndahonoka na andũ arĩa manderire kĩroho manjĩtaga brother Kanja nginya ũmũthĩ
ona mangora ngiruta kundu magongona. So niyo ya mbere. Pastor agicoka agiamurwo na ngikena muno tuyaine nake utungata-ini ucio ndi ndungata ya Ngai ngitungata pastoro na tukendana. Ewe ngiguga ya mwisho ni ati ni undu wa the manner of my ministry ya guthie kuria gwothe Ngai aranduma ri riu njitagwo ni andu othe apostle na undu ucio ni mwega na no njiguaga gwitwo uguo ni kwega to njitagwo wira-ini. Ngai akurathime muno. Ni nyendete Jesu na ndi mutungatagira ni tondu wa kumwenda, tondu korwo no njikire undu ungi no ngorwo ngiaria undu utari wa ma, tondu korwo ti kumwenda undu ucio no ureme, tondu utungata ni uri njira yaguo ya uritu na ni anini mangihota na njira ya meciria kana ona ndingihota no ri mwito ugatuma nyende Mwathani muno na ndamenya kiheo giake kia muoyo ngeririria kumukenia muno. Ngai akurathime muno. Riu ri ngithie imwe kwa imwe ngwenda kwaria kiugo kiu na ndirario ta ndirakurora tari urutha ngwenda kuhoya tondu haha ni uhoro wa kwihoka Ngai na niguo ndiraigua wi muingi thiini wakwa. Kwihoka Ngai na ni kindu gikiario ni ahunjia kaingi na ona ndikiaragia no nikirutanitwo kuri nie na njira ingi ni Ngai na ni undu wa maundu mana nyonete thiini wa muturira wakwa. Ingiambiriria ri na no nyende guthoma riandiko rigutu guide ria rigututongoria thiini wa thimo no ngwire uhoro uyu mwega na kiongo kia uhoro ucio ni gwitikia Ngai uteguthangania, umwitikie uteguthangania because he is true. Tondu uria wothe eritwo ni mandikwo ari niguo ari na in fact ingera kwaria makiria ya uria tumumenyaga tondu mawiko make ona tumenyaga o maria tuguuriirio where he is bigger, greater and better. Na no njuge ni wega kumwihoka o ta uguo kiugo gikuga. Irauga atiri na ni thimo ithatu na ni muhari wa ithano na wa ithathatu. Ihokage Jehova na ngoro yaku yothe, utigage gwitirania na mbugwiro yaku mwene, mwitikagire owe mithire-ini yaku yothe nacio njira ciaku ni arikurungaragiria. Uyu ni Ngai to kiugo gikiandikitwo na ugi wa Roho Mutheru na ni kiama thiini wa muturire. Ingiambia tondu ngwenda gukuhe ngerekano ya maundu maria ngereire personally ngukwira atiriri, ni hari njira iria we wonaga na maitho na ni hari uria mundu eciragia uguo niguo kungikika. Na ni maita maingi in my life ndanekora ngibanga maundu na meciria na ngamaumbura uria ndiramenda na uria ndiramona, no kirikiriro ni ati uria ndambiriirie ngihoya na niwe Ngai na ngoro yakwa ikineana kuri we thiini wa undu ucio niwe urikagiriria na njira yake na akagegia muno. Ni hari hindi ngiaria example ni undu wa gutura muturira wa kwihoka Ngai na kumweterera o muthenya. Ni ndire payroll-ini ya andu kana ya mundu ndaria my personal testimony and that is a testimony ya miaka 30 na uguo roiga ihinda iraya no ndirikire njuge ni iraya no hari Ngai no rionekere ikuhi tondu miaka igana ngiri imwe ni ta muthenya umwe hari Ngai uguo no ko ni hindi ndi second-ini cia mbere cio turo wa gwitungatira Ngai kuringana na Ngai no hari andu ri miaka 30 ti minyinyi tira na kumwihoka ndie na nyue na ndihumbe kumwihoka ndi na mutumia uranjitia o to ria thuri aria ngimetagio na ndire na payslip ya haria nyandikitwo ni kigerio kiana ko gikiritu mundu wa Ngai uyu niguo ndu wa mbere munene na ndenda kwaria ria ndahikanire nyambi hau ndahikania mutumia wakwa ni anjuririe ciuria igiri riria onire ni twaria tubeca tuothe turia turahetwo hindi ya kihiko na ndiari na account ina anything ndiari ona nduru ndiri kindu ndari na akiona igana ria muico ni riathira ni atuikire nda na akimaka tondu ahikira mundu murume uria arehokera maundu mothe moturo tondu mutumia naturally ona akihokaga Ngai no nginya akwihoke na no nginya agwitie ta Ngai atari kuo tondu uguo niguo na niothe wa muhonoki utari wa muhonoki kana ni muhoyaga kana mutihoyaga exactly na igugwitia fiu na ni ru wakwa riria njuririe atiriri na tondu mbeca citu ni ciathira ri tugwika atia na muturire uyu ngimwira reke ngwire my darling ngigucia Bible yakwa ngimiga hau
kuma umuthi guthie na mbere ni hindi ukumenya kiria ndiaga tondu tūrīrīaga Bible ino tūrīrīaga kiugo giki kia Ngai nikio urangorire ngiria na ni angunjire githithi na ngiona marakara macio me ngoro na ndiamakire tondu amwirire uira wa Ngai wama ati niwe nduire ndiaga na riu agiuka tondu anahikira gitonga ndanahingira businessman nigetha ariage tani na twambiriria hau ri rira ndonire ni amakari na akiamba kunjeherera ri acoka njuririe atiri na marakara turitaruraga iratathi ria Bible tukaria ngimwira gwakinya nirio turitaruraga ri no rio turitaruraga na ngwiciria ngoro-ini yake akigua ta amekire a mistake ya kuhikira mundu utari na meciria magima ma future mundu utareciria kwaria ma na uria thingiuga ri ni mundu utarahuthira hakiri nie ndiamakire tondu ni njura ndiramwira ri ndina support ya uria ndihokete miaka iyo ataranjui to akingorete o wira-ini but njuge atiriri kwihoka Ngai na ngoro yothe gwatumire thie ndu-ini ndi wika na ruo ringi ngira Ngai ni njaririe uira wakwa no ni ndaguthaitha uke uhingi na riu ndirakuhe horo wa miaka 30 Ngai ndari arega na ndari atira ona acererwo ihinda-ini ritu ni guka niwe gukaga na ni tuturite ta andu aria angi reke njarie hanini maundu mamwe ma maria nguiguaga ni wega ati ndugetiranie no menyo waku we mwene kwibangira undu uria uwi ti witikio kuu ni kwibangira undu uria uwi tariu kwaria horo wa ngiri igana rimwe na ni uwi haria ciriri ti witikio raria urario menyo wa muthithu wa kiria wina kio no gwitikia Ngai guku gutari kindu werekeire na hatiri kindu wonete urehoka Ngai biuri gutwikaga kwama hariwe na Ngai uyu wa mwitikia ni wama mwana witu ni twageire na ni anenehire na no ngikumenyithia ndi ithe wa mwana omwe tondu mari eri no mwe ni twatunyirwo ni mwenewe na no twakiiganire na ritwa riake ona riu rirogocwo muno na kairitu kau riu ni kanene na hindi ira ndenda gukwira uhoro wako ri ni ati ni gathomire githomo giothe kuma primary nginyaga githoma secondary na nginyaga kirikia na ndire ndururu ona imwe ndahuthirire na ndire thire wa mundu na ndire na certificates ciothe kena cio kuma primary na primary ari private kuma primary nginya secondary kena every certificate na nikarathomire githomo kia university Kenya School of Law kareka diploma ya law paralegal na karahituka na distinction no ngende kugoca Ngai njuge ni ndirakenire muno na ni mbeca nyingi ni 350 irahuthikire na ndirari na ciothe ni irarihirwo na gutire thiri ona wa ndururu ndiroiga atiriri nyina riu ndanacoka kunjuria ciuria cia tūrīrīaga kito niwe tūrīrīaga kiugo na akiriaga kiirio cia irio to ni giciaraga Ngai wathaga andu kuma mienena nigetha marehere mundu uyu wa Ngai gia kuria na nguo cia kwihumba na nyumba yake na magaikara ona ihinda ritari kunene ri ni atumire umwe ndehere Mercedes nigetha ndwarithie ngari nene jigue uria arume aria maiguaga and I was very happy na aragituma na heo mugunda nyahuru ni mundu diaspora kangima na uguo ni nyongereirwo maundu manene uhoro wakwa nduma hau uma hindi yo mwana wakwa githomo kiari gia secondary Ngai ni endire gutire uhoro wa urihi nigetha andirikanie kumwihoka na ngoro yakwa yothe na uguo ingiaria ri mwana wakwa kiingatwo cukuru na agiuka akingora mucii na ndu rai muritu ni tondu ndiraingira nyumba akarira maithori tondu form 2 nawe ni mundu determined guthoma na kandora rimwe kanjuririe atiriri utuku ndaingira gwakwa dadi wina dawa cia mutwe ngimenya uhoro wothe no athira to mwana wakwa ni anjia guturwo ni mutwe ni stress ni undu wa githomo no wirigiriro wakwa ri twatire na itoyo uria ingika ngiariria Ngai ciugire ndana mwariria ciothe ri niguo mundu wanjikite maundu matari mega muturire-ini wakwa mundu ngiandiririe muturire-ini biu kwanja maundu-ini makwa ma muturo mundu ngianyaririre
mundu ucio niwe wahuthirirwo ni Ngai. Ihokage Jehova na ngoro yaku yothe, no tigage gwitirania na mbuguiro yaku. Umenyo waku no ukuhingice. Niguo Ni thiini wa thi ng'ima ri, mundu wa Ngai ndingeciririe that man niwe ungihuthika, but he is a man that brought help to my life. Na riria hurire thimu anjirire kiugo kia mbere, ndukahorie thimu ni nie ndahura. Tony amenya no umire ngekuringana na uria mukoretwo mutwaranite makinya manyu mutiratwarana akinjira atiri rucio ndaigua mwariguo muci ngimura no kwirite tondu ona korwo ni kwirana ni ndingimwira. He is the last man on earth that you can tell, but God sent him to me. Riria tumirwo kari okire na thimu ahurira njurire ati ndaigua mwariguo muci tikaba tugike harambe ngiuga atiri ngoro-ini ona koneka fundraising itangikimwita ndungimutara uguo thiini wa meciria makwa ri program yakwa ndingierekeire mwena ucio, but God used that man. So what did he do? Anjirire rucio-ini mwana waku arehwo ni nyina ndukanoke ngimura ni ndingiuka rucio-ini tutiaranageria ta andu marateithania, actually turaniria kuringana na ngoro citura ciana ikarana. And let me tell you, niwe wathire akiriha githomo kia mwana kuma hau nginya akirikia form 4. Wow. Akiriha indo ciothe na mwana wakwa akibodi wega, akigurirwo nguo cia uniform na mafuku maria mothe abataraga. It was so amazing. Riu ndi gwakwa niguo Ngai anyumagirira na ciugo ici ndaria ati ndimwihokage na ngoro yakwa yothe na ndigage gwitirania na umenyo wakwa. Ici nicio ciugo cia Ngai. Na korwo Ngai aciikira thiini wakwa thiini waku toria ciikirite thiini wakwa, ni njui no hote kurugama thiini wa kumwihoka undu utangihota kweheria uhoro wa kumwihoka wikire meciria maku. Na haha ndinagweta kwihoka mundu ungi tondu kiugo giki kiroiga kwihoka we mwene. Ndukehoke oguo ui tondu Ngai ni oi uria oi gukira oguo ui ati oguo oi niguo ngigwikira makiria yo uria we ungika. Na njira iria ui ingigerwo Ngai ti yo ringi angigera. Exactly. Na no mweterere na meciria aguconore tondu ekugera tariu ni anjonorie ni kuhuthira mundu ona itangihurira thimu na ngimaka njikarangite o ndigikainio ni giakwa kia tungata niguo ndekorire ni ndiragwo tuku kugwa ndokira ngagwa na thi kagwa na nginya ngethugumira undu wari wathoni muno na ngimenya ni ndarwara na ndiramenya ndarwara ku na ngikora ndiranyota muno uguo ni ndiranywa mai maingi na mutumia ndorari akona uhoro wakwa ti mwega no riu we ni agumaga tondu ni arona ta ndira exaggerate uria ndiraigua. But in the midst of all this trouble, because I was very sick, ndari murwaru biu gukigia no hoti muthenya umwe wa guthie thibitari riria ndaiguire ni kware mari guikara uguo ni ndirathie kuria njikaraga taoni ya Wangigi na haria ndathi kuhoya ha gwiteithia ngikahingura kuburi ngekora ni ndeteithia na ni ndaremwo ni kwigiriria na ni thoni nene tondu muthuri na ndi mundu mugima na ni kambi kundu ingiconoka. I was sick. Ndathire thibitari ngigikwo test nyingi ta 5 na ya muico niyo yari ya cukari igikiuga ni cukari ndwarite na kuma hindi iyo ngikigwo mutaratari-ini wa ndawa na ngikanio irio iria ngukanio ngiprogramwo wega na riu ngiinuka ndi mundu muthondeke riu to ni amenya murimu na murimu no wajia guthondekwo. Ndakinya gwakwa mutumia akinjuria kai uretikirire cukari ngimura ni ati na niwetikirire ngimura ndinetikira na ndinarega akinjira ati uroiga runetikira na ndunarega uguo ni ukunywa ndawa ici ngimwira ona to ici nginya kugura ni ngugura icio ingi o uria nguthi nginyuaga to tini ndoiga ndi murwaru ni kurwara ngoretwo ndi murwaru. Akinjira ati naguo witikio wiku uria wothe wiraga andu ngimura ruke tombe tutie kwario tondu ndirauga ngoro-ini ati ni we tiwe murwaru na ndaramenya ati ni ruo ruragera. I was suffering, but Ngai uyu ni mwega. Eventually ndanywa ndawa wega miaka 2 niguo ndekorire thite kuhunjia kundu Tanzania na kuda thire kuhunjia riu ninjitikirite kurwara gwakwa no ni hari ciugo ngwenda kwaria
hindi mwe ngihoya ngiigua mugambo wa Ngai ukinjariria utuku to ndamwiraga Ngai honia to ni ndagio ni undu muru ngimura Ngai honia ngiigua mugambo uranjariria utuku wa kunjuria atiriri urahona nigetha wike atia utari weka hindi iyo yothe uturite utari murwaru na ngiaga kihoto ngiuga atiriri ni mbere yake nduritie maru na maithori honia ni undu wa tha ciaku tu ongenere good health ngira Ngai no thatu na Ngai ni mwega ihokage Jehova na ngoro yaku yothe ndugetiranie no menyo waku hindi yo ndathire Tanzania ndi murwaru ngiaja ko program andu acio ma hostete uria Ndeririaga nginya ngona ni manoga tondu mararuga manyeni maingi ni undu ni modero ndi muno na ni mararituhirwo to program ya kuria ni acenjia muci wina ciana uguo na ni kunjikarite kwa bishop kwari na thina no Ngai akinjira ni kuyuria andu na roho mutheru on a Sunday morning tugithi kanitha ngeigua mugambo na ndakinya kanitha-ini hinya wari overwhelming in the church and God came in a very big way andu makiguithio ni hinya wa Ngai makiyurio na roho magithio mathiomi angi magikirwo iheo gukianjia kurathwo mohoro raithi ya clinic nigetha amenye akinjira riu ri cukari waku ni mwega no niguthi na mbere na guguthima na cukari ukinormalize ugicoka 5.4 glory to God 5.6 ciathie muno igacoka 5 4.8 4.5 atiriri nomo gicoka kanja uria wa tene murimu no wathira na wathirira hau riu ni miaka 3 wathirire biu ndagitari ria ndacukuru kuranjirie tigana na ndawa riu maintain kuria wega no riu ngwire ndiriaga wega ureaga irio cioka na ngihona wihokage Jehova na ngoro yaku yothe na ndugetiranie no menyo nderagwo maundu maingi ni andu acukari tugaikara the makanjira aya no anjainite ka group ni ona kuna hospitali ugitoikaranga ngona ni ararengirwo kuguru ugitoikaranga akora maitho iundu so discouraging my eyes saw people dying andu twinao clinic magikua even one of my friends roretwo kuma nursery school akefero higo ciake na agikwira thibitari ya Kenyatta I know how painful it was but even though migambo iyo ya kunjuraga yari mingi God maintained the healing until now as I preach to you ni Davidis ikinyagito na maguru maya miaka 3 glory to God and God has given me the peace let me speak that word again Wiihoke Jehova na ngoro yaku umenyo wa andu na wa science no utume wage kwenda Ngai na kumwihoka riria rendo mwihoke na science ti njuru no amithikiriria maundu-ini mothe faith ni kuninwo hinya na Ngai arendo mwihoke ukira kwihoka andu na ukira kwihoka ugi wa andu na uyu niguo menyo ringi kurekeria njuge God bless your life ihinda riri no nyende ukuhoera twi hamwe na ndungata ya Ngai njuge ni njui ciugo ici ni iri ngoro iragwa thiini wayo niguo wahota ukorwo wi so discouraged tondu ni uhetwo information iria ingiuma kuri andu today please believe that this is a message for you na nigetho tuke encouraged may God enter into your situation amen and give you the hope that you have lost na rio ritwa rĩake rĩgocwo ndakuhoya Ngai wa iguru ndi thiini waku na thiini wa Kristo ngiumbura ciugo iria cia uhotani niguo you have done for me amen you will do for them oh yes every single sister and brother how are hena guoko gwaku mwathani let the hand of God move fast yes no riu Ngai kia mbere teithia ngoro eno ikwihokete guthangania ona ngo iguite maundu maigana makomio tumayurwo ni hinya and because you are God yes give them hope again to the glory of your name amen thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoya na ndacokia ngatho amen urathimwo ni Ngai amen matuku mothe utana sign out no nyende riri muhunjia niguo no aria cigo cina hinya muno noguo na cihuritwo ni wega wa Ngai mwathani Ngai arogocwo no nyende riri waririe mundu wi haha niguo
uraigua ta ehokete Ngai agakinya muico no mundu aiguaga atiriri niiri anga nie nindikihokete Ngai no gakinya muico anga nie nindikihokete na nduragwo gitanda-ini anga nie nindikihokete na maundu makwa matithia wega nindihokete Ngai muno o toguo ugai mundu wa Ngai no maratathi makwa ri ma green card no njaragia nindihokete muno no njaragia maratathi makwa ma permit ya wira mwathani arogocwo ariria andu acio ne gwenda kwaria nawe thegi muhunjia tondu uguo raria niguo I want to thank God for you o riu thiko nini he muthuri ngari yake ratahagwo ni bengi ni undu wa thiri na ni my friend no angaira turaingirire ngari-ini yake ndamake tuingire ngari-ini na ciugo iria ndirarire irari huthu ati mundu uyu ni mukohoi na mundu uyu anerutira na rugama mbere yaku Jehova Ngai tuma ngari ino yohorwo yage kunyitwo twamihithite kwa neighbor yage kunyitwo na aguri to ni monekete magure nigetha yendio ihote kuriha thiri uria moke na matikarege mbeca iria ekumera ndahoire ciugo icio na ni huthu na riu ndirakuga atiriri ni undu waku itikia riu ati o toguo we ekeirwo thiko gikia rucini andu aria no guka mokire magura ri athie bengi ya murengeire kuma milioni 1.4 arariha milioni 1 arasavirwo 400 in other words God gave him the money through the bank uri waigua uguo mwathani arogocwo atiriri unginaka muraithia itu anjuririe ngimworia atiri tondu akinyite na mahiga akinyite na rimu na kirigiriro tukinywaga cai ni nirona ta ngutobora ngimwira mwaka uyu ungi tukionana nawe mwaka uyu ungi hinda tariri tukaria nawe na ndugakorwo ugikua uguo ni ndiura Ngai agwika nawe ni uyu uri gwika na ndenda gukwariria ngwire atiriri yaya uko ni hinda inene rikuite no anga ni maratathi riu thiini wa ritwa ria Jesu ucio unjikeire ngona riu ahutie kiria giothe gitagwo maratathi na ndaria ndauga atiriri gweterera tia kunjira ni wikarite ni ndira gukwira atiriri Ngai eguka onarua nigetha onanie uhoti wake na wendo uria kwendete naguo the pain of waiting sometimes ni tuma mundu amake no riri thiko inya kavuri rasaro katikuhonia honirio ni kuriokia riokirio your situation is just very normal kuringana na Ngai he will do something believe God and do not be discouraged kaja ni akwira ciugo cia umiriru niguo toninyonete Ngai agika God bless you ucio eta Apostle Nelson Kaja ni agitwarire kiugo kia Ngai na ni njui ati ni warathimwo muno muno no nyende ndimwe kanya gaka atuhe namba yake ya thimu nigetha we ungienda kumukinyira kana ungienda kaundu gothe any spiritual assistance no muhurire thimu na mwaranirie na ni njui Ngai ni egwika maundu manene so Apostle tuhe namba ni wega yakwa ni 0720 igimegweta gutugweta uko 0720 377 264 0720 377 264 jariria you're welcome jariria thank you amen na nabeo Apostle no gukimiandika haha nigetha mundu ungienda gukinyira akwaririe God is na thank you muno Ngai akorathime ni ndakena ona ni gukiumira turute wira wa Ngai mwathani arogo you are free guka guku any time thank you ukwenda guka you are free wenda guka go muthenya njire ndibange wega ni no njukage tuhunjie kiugo kia Ngai nigetha injiri ikinyire andu amen Ngai amurathime muno ndimwihoye mundu etikire gu subscribe thiini wa channel eno na ithuĩ nitwirutĩire kuhunjia Ngai na kwinyihia nigetha tukinyire mioyo ta uria Ngai atwathite amen njoe kanya gaka ngunyite ogeni gwitu kanitha-ini kanitha witu wi haria Gaciĩ witagwo DDC ka Divine Deliverance Chapel na nitukoragwo nginya na feeding program ungiigua ni kwenda gu support niguo our feeding program you are most welcome thank you namba yakwa i haha ni 0725217579 ona ni ngumiandika no wega o support that feeding program na Ngai witu ni gukurathima muno makiria thengi ni gutwarana na ithuĩ shalom